very unfortunate if we can have this kind of a lethal firearm in the hands of the wrong person. Maafitha borithi na DCI guikia ngono icia mishinga ya borithi Dagoretti na Cogeria Ngui. When I was shot, I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okia Omtata. Amwe aria mararathirwo mirurungano-ini Jumatano matire mararutwo rithathi mwiri-ini. Utorona hegatithio gatagati ka muingi na thirikari tondu muingi undu nathi gucina indo cia muingi urathi ucina indo cia thirikari. Na kanitha Nyandarua gukumithia hadhara ya mirurungano makiuria thirikari yaranirie na mbeu njithi. Tugakunyita ugeni origi riu tukiingira mohoro-ini ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauri na njira ya ciiko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria President William Ruto ni ereire maafitha a borithi ugitiri wa kuigana mari wira-ini wao akimoria matigetikire kuingirio heho makiruta wira uria mathirwo gigatiba. Akiaria ri thingira wa iregi hindi ya mucemanio na maafitha a honge itiganite cia ugitiri, President erumite kinina kuga ndegwitikiria uthukangia turia uronekire wicokere ringi mirurungano-ini guku akiendekithia watho wa mbikwo uria mirurungano iri tabanagio. Mwandiki witu Jenga wa Wambui ni waratuhingurira mohoro maitu Inoro Laithatu. Thiko igiri thutha wa mirurungano ya muthi wa keri, President William Ruto ni atabanĩtie mucemanio na maafitha honge itiganĩte cia ũgitĩri thingira wa iregi kuria bete kumoria matigetikire kuingiria heho ni kwenderio guoya ni kuruta wira uria uri wao. We cannot have a country where criminals are running after police officers, where police officers are fleeing because their lives are in danger. If the life of a police officer is in danger, then whose life is safe? President Ruto hamwe na minister wa ũgitĩri ni monekete guthie na mbere na gukumithia uthukangia wa indo mirurungano-ini makiuga ni undu utagecokera ringi kwina honge cia ũgitĩri. I want to ask citizens, if you threaten the police, if you harm the police who are supposed to provide security for you and your families and your children, you are actually setting up yourself. Once you do not have security provided by the state, then gangs are going to take over. Murkomen augite ciugo ciake itianyitirwo wega kiria rigakuga ti borithi marathe na morage arurungani augaga marute wira uria mabatie gigatiba amunia kuukirwo kuigana maundu megie watho eta wakiri. And I did not order the Inspector General or any police officer to carry out any extrajudicial anywhere. Your Excellency, what I did was to state the law. And as a lawyer, I have studied, read this law, and I understand what the law says. And what I told the police officers is, if you will not find me anywhere where I said somebody should be shot to be killed, you will not find me anywhere where I said that a police officer should take orders from myself. No. I restated the law and reminded them what the law says. President niendekithitie guthondekwo watho wa kurugamagirira mirurungano akiugeyo ni imwe ya njira ya gutigirira ni atabanio uria gubatie hatari uthukangia. As has been suggested, we must have places like what happens globally. You know, protests cannot be in other people's businesses. Protests cannot be in schools or places where people are doing other things. We must have designated areas. Girifotera Inoro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Mushingo mwe hari itano iria irwo ni arurungani ceceni-ini ya borithi ya Dagoretti hindi ya mururungano Jumatano ni wonekanite hamwe na uniformu cia ofitha a borithi
bengo na imwe cia indo iria cietharirwo nacio riria ceceni ĩno yamundirio mwaki. Ekwirwo 25 nĩo maikĩtio ngono na makarugamio mbaũ-inĩ, 7 magĩthitangĩrwo kũiya indo cia borithi na 3 marĩ thibitarĩ makĩrigitwo nĩguo macoke mathitangwo. Charles Gĩkunga wa Kariuki hena riboti ĩno. Borithi kuma Kikuyu no mathiĩte na mbere na birigiceni ya gwethana na indo cia borithi iria cietharirwo nacio rĩrĩa ceceni nini ya Ndagũrĩti yamundirio mwaki hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gatatũ. And we are going on with the investigations, and we are very, very optimistic that we will get to recover the remaining 3 firearms. In total there were 5, we've gotten 2. And we have information that will lead us to a very, very successful recovery. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Doris Kemei, arauga borithi nĩ mahotete kũiyũkia mũcinga ũmwe mũthemba wa AK-47, bengo na uniformu imwe cia borithi, na ekwĩrwo kĩhĩri gũikio ngono. We were able to recover the anti-riot gun. This one was also stolen. And unfortunately, they could not be able to operate. I think they were struggling to operate, and it was broken. This is what we've recovered. We also had a pair of handcuffs, a Django shirt, assorted knives, and a mobile phone. All this was recovered from 4 suspects who are already in custody with us, and they are helping us with investigations. Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo 26 nĩo maikĩtio ngono, 13 magĩthitangwo magĩkuruhanio na gũtuthũra ngahĩha, gũthũkia na gũcina wabici cia thirikari, 7 nao magĩthitangĩrwo kũiya na gũkorwo na mũcinga wa thirikari matetĩkĩrĩtio, nao ekwĩrwo 3 marĩ thibitarĩ makirigitwo metereire kũhona nĩguo mathitangwo, othe magĩkuruhanio na mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩire hathara. So far, yesterday we charged 25 suspects, and they were remanded. We were given some days, 14 days. We still have them under our custody. Investigations are ongoing. We also have 4 suspects connected to all these items I've just shown you. They are in our custody, and we also have 3 who are in hospital. And immediately they recuperate, we will still charge them. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũheana riboti o yothe ĩngĩhotithia borithi kũiyũkia mĩcinga na rithathi iria itarĩ ironekana, na kũrio mehũge kuona matharaita maya gũkorwo makĩhũthĩka gũtabania wĩkinaĩ mũingĩ-inĩ. Sasa sara imeenda, bunduki imeenda, place imechomeka, watu wameumia, na wananchi sasa wangewao. Yes, exactly. Like sasa hiyo bunduki yenye imepotea. Wewe unafikiria inafanyiwa robberies ngapi wapi? Yeah? So saa hizi wananchi are in danger because of that bunduki imetoka kutoka hapa. Hapa ndio walichukua uniform. Yes, yeah? Huyo sergeant. Huyo tutampata huyo sergeant. Sasa ameenda kujitangaza, amejiweka TikTok. We will get him. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkunga nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Abithaa a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 3 arĩa kũringana na ũthuthuria wao mahũthagĩra nenda gwakĩrĩria nyanake na nĩguo cithũkangie indo, wĩici, mbara na waganu ũngĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano Jumatano kiumia gĩkĩ. Nyanake ici cikĩtio ngono cirĩ mbathi-inĩ ĩmwe ya gũthiĩ Mombasa imamo-inĩ ciacio, tũrĩa Wanjikũ wa Mwĩhaki aratarĩria. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wa X, rũhonge rwa ũthuthuria DCI rũrauga nĩ rũikĩtie ngono nyanake 3 iria ciahũthagĩra nenda gwakĩrĩria ngũĩ, ũthũkangia na mwanangĩko mũthenya ũcio, cigĩtereba nyanake kũhetũkĩra nenda ici. Ekwĩrwo aya arĩa nĩ John Mulingwa Nzau ũrĩa unanagio ta Ngarang, Makamiani ũrĩa nake unanagio ta Generali, na Francis Mutunge ũrĩa ũĩkaine ta Chebukati, mahithũkĩirwo marĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Mombasa mwena wa Konza City, thutha wa rũhonge rũrũ gũtabania ũthuthuria wa mĩgendere yao, kũrũmĩrĩra makaya ma arĩa mahutirwo nĩ mĩtugo yao. Marĩ hamwe na nyanake ingĩ iria cirethanwo nacio nĩ maabithaa a DCI, rũhonge rũrũ rugĩte aya makinyanĩirie wĩkinaĩ wa gũthoga thayũ wa mũingĩ, kwagagia biacara na njĩra
njĩra ya gũcibora na gũcũngĩrĩria ngũĩ iria ciathogire mĩrũrũngano ya Gen Z na ĩrĩa yagitĩrĩtwo nĩ gatiba. Atatũ aya merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ na gũthitangwo na mahĩtia ma wĩici, ũthũkangia wa indo na gũcũngĩrĩria ngũĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki. Nĩ ngatho Wanjikũ. Tũgĩthiĩ na mbere thikũ ithatũ thutha wa mũrũrũngano ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ 19 gũkua na angĩ 531 kũgurara ũru gatagatĩ-inĩ ka arĩa magurarire, amwe no metereire kũheo ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Ian Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mahũrirwo rithathi maita merĩ kũgũrũ, akiuga kuma atwarwo thibitarĩ rithathi icio itirĩ ciarutwo na rĩu ruo no rũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mase Wandia wa Mũrĩithi ena riboti ĩno. Ian Maina, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25, nĩ ũmwe wa andũ ethĩ arĩa mekinyirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrũrũngana kĩririkano-inĩ kĩa andũ 60 arĩa makwĩrĩire mũrũrũngano-inĩ wa mwaka mũbĩtũku wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa 2024. Bisa ici iria ironania Maina arĩ na aruna ake mũrũrũngano-inĩ akuĩte bendera barabara-inĩ ya Kimathi na thimũ guoko akĩrekodi. Aracoka kuoneka rĩngĩ barabara-inĩ ya Kenyatta, rita rĩrĩ aikarĩte thĩ na aba nĩbo arathĩirwo nĩ maobitha a borithi kũgũrũ maita merĩ. Jesus Christ. Since Wednesday till today, my bullets, I still have 2 bullets in my right leg, and all they're doing, I've not taken nothing since Wednesday. All they're doing is pumping sugars in my body. It's very terrible, very uncomfortable. Maina na arũrũngani angĩ 100 arĩa makinyire thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta maugĩte gĩkoretwo ta kĩroto kwamũkĩra ũrigiti, amũruo rwa rithathi 2 kũgũrũ mwĩrĩ-inĩ no irarurumuka. When I was shot, I was actually seated and I happened to be recording everything. I was shot half a meter from Okia Omtata. Mr. President, I still maintain I will take another bullet for Okia because we kind of formed a human shield around him. He was the target. They were aiming at him. They wanted to eliminate him. They really wanted his head, but we kind of formed a human shield and we took the bullets. I still have them in my leg and I really need immediate medical assistance. Bisa-inĩ ĩngĩ tũrona mũrũrũngani ũngĩ arĩ na ruo njara thutha wa kũbũrwo rithathi cia raba. Aya erĩ arĩ o gatagatĩ-inĩ ka andũ 513 arĩa marabonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wandia wa Mũrĩithi. President William Ruto augĩte abangi na atabania a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrahumbĩtwo ngũbia ya rika rĩa Gen Z itanya rĩao inene rĩarĩ kũgarũra thirikari kuona nĩ magĩte njĩra cia kũmũruta. Igũrũ wa ũguo, President ũrĩa ũkwaragĩria mũingĩ mwena wa Landmawe gũkũ Nairobi augĩte namba nene ya Akenya ĩhandĩte thutha wake, ũndũ ũrĩa ũkonekana ũhotani-inĩ wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Gĩtonga wa Wambui ena ndeto ĩno. President William Ruto nĩarekeirie mĩgwĩ mĩrũrũ kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga mangĩruta rĩtwa rĩake tũnua-inĩ twao matirĩ ona kĩonekio gĩothe gĩa gũteithia Akenya, kuona wĩra wao nĩ kũhunjia ũteti wa ũkabira na ngayũkano. Kuna mpango hawa jamaa wako na mpango, kazi yao ni kuongelelea Ruto. Wakiulizwa wapi ajira ya vijana, Ruto. Wapi mambo ya elimu, Ruto. Hawana. Tukiondoa jina Ruto, hawa watu watakuwa kigugumizi kwa sababu hawatajua nini watasema. Igũrũ wa ũguo, President augĩte abangi a mĩrũrũngano ĩrĩa ĩhumbĩtwo ngũbia ya Gen Z nĩ moĩkaine na marenda kũhũthĩra andũ ethĩ gũthũkia na kũgarũra thirikari yake ĩrĩa ĩna ũnyiti mbaru wa namba nene ya Kenya matũra-inĩ, akiuga bũrũri ndũrenda ũitangi wa thakame kana wanangi wa indo. Juzi kulikuwa na maandamano, sikuna watu walipoteza maisha, sikuna biashara iliharibika, sikuna maduka ilichomwa, sikuna hasara ilipatikana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuchome nchi ama tujenge nchi bana? President arĩtie maya hĩndĩ ya ũrugũria wa nyũmba cia thogora wa thĩ, nyũmba 30,000 mwena wa Rail Series Tarehe kaunti-inĩ ya Nairobi, akiuga mũbango ũyũ wa waki wa nyũmba
yohiũkĩtio na kwendwo nĩ Akenya na njĩra nene. Nairobi tutamalizana na slums. Wale watu wanaishi kwa slums tutawapatia makao ya sawasawa. Njia ya kubadilisha Kenya sio kwa maneno matupu, sio kwa fujo, sio kwa kisirani, sio kwa hasira, ni kwa miradi na mipango ya maendeleo. Igũrũ waguo president nĩ anyũrũrĩtie arĩa othe marauga gwathana gwa itĩna rĩmwe, akiuga namba nene ya Kenya ĩhandĩte na ĩgaikia ũritũ wothe thutha wake, ũndũ ũrĩa ũkoneka rĩ thaa thita gĩthurano-inĩ twerekeire. Tukutane kwa debe, mwingine hatajieleza, Wakenya wataamua. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee na hiyo. Tugithie na mbere thirikari ndi kuria mari gũgũikia ngono na kũhingũrĩra thitango arĩa othe maracogera ngũĩ iria cionekanire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mũthĩ wa gatatũ. Munini wa President Kithure Kindiki hamwe na atongoria angĩ a thirikari makĩaria marĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩo marutĩte mũkana ũyũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ mangĩrorera bũrũri ũgĩthinĩkanio gĩthagathago-inĩ kĩa Ngahĩha kũrĩa ningĩ mateteire wĩra wa maabitha a borithi. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kitui, munini wa President Kithure Kindiki nĩokĩrĩirie ateti na atongoria arĩa augĩte nĩo maracogera ayuthi kũrũrũngana na gũtabania waganu wa gũbora biacara na gũthũkangia indo na mawabici ma ũtungata wa mũingĩ. Barabara zikiharibiwa, biashara za watu zikiporwa, ati kwa sababu kuna watu fulani hapo ambao ni wakora na wahuni wanajizingizia ati ni haki wanafuata. Kindiki augĩte wĩyathi wa kwĩyaria ndũbatiĩ gũtuĩka gacĩra ga gũthoria arĩa angĩ, akiuga ciĩko iria cionekire mĩrũrũngano-inĩ ya wagatatũ ciarĩ ũira mũiganu wa atĩ kũrĩ na andũ maratindĩkĩrĩria bũrũri irima-inĩ iriku rĩa Ngũĩ na Ngahĩha. Wanajisingizia ya kwamba wanatoa hisia zao alafu wanavunja sheria, wanaharibu mali ya watu. We will not allow the country to slide into anarchy and lawlessness. Kindiki agĩkinyĩrĩria thirikari ndĩkũhe kanya wothe ũracogera gũbanga ona kana gũtabania waganu o wothe, akĩhitha rungu rwa kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kwĩyaria. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale ambao ni wezi, wakora, wahuni ambao walipata motisha kutoka kwa wanasiasa na viongozi fulani pale, tutawafuata, tutawakamata, tutawaadhibu kwa mujibu wa sheria. Mĩario ya munini wa President ĩgĩkindirwo nĩ mwaho wa atongoria a Kenya Kwanza ũtongoretio nĩ mũteithĩrĩria wa President Faruk Kibet ũrĩa ũrĩtie mũingĩ ndũgetĩkĩre gũtururio nĩ atongoria matarĩ na kĩoneki gĩa bũrũri. Wewe ambaye pesa yako ni ya kupanga maandamano, watu ya Malava wanakuambia shetani ashindwe, asishindwe. Atongoria aya nĩ mokĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro makiuga marehithania na mĩrũrũngano ya Gen Z kwagagia bũrũri, muoroto wao arĩ kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri kũhetũkĩra kawaru. Kwa sababu ukisema one term moja inakuanga na miaka 5. Ungoja hiyo term moja iishe, wewe piga kura yako, wewe pigia mwenye unataka, hakuna shida. Demokrasia iko namna hiyo. Atongoria ya marĩtie marĩ magongona-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kakamega na Nandi na morĩtie mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa makinyĩrĩirie ĩigĩte mabataro ma mũingĩ mbere ithenya-inĩ rĩa hũhi cia ũteti wa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Na watongoria a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩyo yabangire nyanake cikorwo cigĩthararia mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene wa indo cia thirikari na cia mũingĩ. Atongoria maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩbanga nyanake ithũkie indo na gũcoka kuorota atongoria a mũng'ethanĩro. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Tũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ tũtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho nĩ tondũ tũrĩ na mangĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro thaa 3. Ndũgathiĩ kũraya.
do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late-night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na Royco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipu, Royco mchuzi mix. Kuthira Royco mchuzi mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida ai tako kwenke tiga ikithie njenga akora tika bakagara tigo thoni cio hekare ngimana saba siene kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara murioma nayo sabati cabaci guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Duka-ini ndugetie mutu etia kabagara. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kogo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Gikundi kia athikabu kuma makanitha-ini matiganite kaunti-ini ya Nyandarua nikiyumiritie na gukumithia uthukangia uria watabanirio ni arurungani muthenya wa Jumatano. Oho athikabu aya ni makumithitie miario iria koretwo ikirekererio ni atongoria amwe a thirikari na ateti makiorotana ciĩgiĩ aria mabangire mirurungano ino na macungiririo indo cia mamirioni ma mbeca igicino hamwe nacio ngari na mawabici ma thirikari. Mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ni woratariria. Ngwatanĩro ĩno ya athikabu a makanitha ngũrani matonganĩte mwena wa Olkarau na gũthũrima ũthũkangia ũrĩa watabanirio nĩ arũrũngani kũrĩ mũthenya wa Jumatano na thutha ũcio gũtabania mahoya ma hamwe. No makĩaria na andĩki a mohoro thutha wa mĩhang'o ĩno, atongoria ya andini makimenereria ngero ici moritie bata wa atongoria na thirikari guthikiriria mateta ma andũ ethĩ. Twĩ ta atongoria nĩ tua mweke ũyũ na njĩra ya gũkũmithia gĩko gĩkĩ nĩ tondũ kũrora ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte nĩtũrona he gatithio gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari tondũ mũingĩ ũndũ ũnathi gũcina indo cia mũingĩ ũrathi gũcina indo cia thirikari. Ithuĩ ta kanitha tũngĩhoya andũ maikare thĩ maranĩrie. Dialogue nĩkĩo kĩhonia tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ maikarĩte thĩ tondũ tũtigathama. Kenya nĩyo itũ, Kenya yahĩa thire, tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ, tũtirĩ Uganda, tũtirĩ Somali, tũtirĩ Tanzania. We are Kenyans and we are brothers and sisters. Na tũgwĩta na tũkanĩrĩra na mũgambo
to guko gwitu kaunti no ya Nyandarua ina effect mathina ta maya wakiona uria wothe anake itu ni undu wa marakara marekire ngero nene na he maundu mere turenda kwira andu wa mbere ayuthi aitu othe tutekumeta maritwa macokie marakara thi tondu marakara ni mutino na marakara mathukagia kirio nyitite uguo twambe tumaintain kiria twina kio na kwina thina nigetha tuhote gucaria kingi tutari matongorete muikarire wa kanjira makanitha Nyandarua Archbishop Josam Kariuki wa kanitha wa Methodist na murunai wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Muthikabu Major Samson Gacathi atongoria moritie ateti gucunga mierio ya uriria mekwaria muingi-ini odumwe na guthugunda njira ingi cia kunyihia urugari wa uteti ithenya-ini ria kuorotana no kana nia marugamirire uthukagia wa indo cia thirikari na cia andu kiumbe atongoria twinao no nenda kumoria riria mundu arugama king'ang'a-ini riria mundu arugama mbere ya andu ciugo iria riuma thiini kanua gake ni ciugo ituike cia kuhe andu mwihoko kuhe andu thayu. Ngiribota Inoro TV kuma tauni ya Orukarao guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi nĩ tondu wa riboti kũngĩ nakuo o mwaka tariki 25 mweri wa gatandatũ thĩ yothe ĩkoragwo ĩkĩririkana andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa ngothi kũrĩa mũndũ akoragwo na maceni mairũ na merũ ngothi-inĩ yake. Ngwatanĩro ya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ rĩu maroria mũingĩ ũtige gũthutũkania arĩa marĩ na ngothi cirĩ na maceni maya na kũria arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ matige kwĩhitha. Karega wa Mbuthia nĩ anyitanĩire na ũkĩririkano-inĩ gĩkĩ. Vitiligo ni muthemba wa murimu wa ngothi kuria mundu akoragwo na maceni mairu na meru ngothi-ini. Ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ gwatuĩkaga kũrĩ mahĩtia mekĩire aciari ao. Nĩkĩo anyiti itemi ngũrani marĩtie na mũgambo ũmwe makiuga gũthutũkanio kwa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa vitiligo nĩ ũmwe wa mathĩna maingĩ marĩa mahũranaga namo o mũthenya. Ningĩ he arĩa meciragia mũrimũ ũyũ wa ngothi vitiligo nĩ ũgwatanagio no ndũgwatanagio no meciragia ũguo. Ũngĩcinwo nĩ riũa ngothi ĩno nĩ hĩaga ĩgatuĩka ũkagĩa na blisters na nĩ ũkoragwo wĩ at risk ya kũgĩa cancer ya ngothi. Grace Njoroge ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtagũmagĩra andũ aingĩ na ya ngothi augĩte andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũheana ng'ano cia mĩtũrĩre yao nĩguo kũhotithia mũingĩ gũtaũkĩrwo nĩ mũrimũ wa vitiligo na kũmayũkia na wendo. It is not being embarrassed about who you are. It is standing up and actually saying, hey, this is what is happening. It is not ABCD. It is not being in the quiet room and keeping quiet as you let other people form opinions, but it's actually standing in the forefront and saying, this is what I have. This is what is happening, and explaining to them. Because the minute they have that, they have more information, then they are able to understand better. Then they are able to help even further. And advocacy doesn't start from the top up, it starts from you. This is something that I want to share. This is very important. That is why storytelling is very important. And this is about, you heard that people talking about stigma. And the most important thing is how people look at you. How people see you when you have someone that, being diagnosed with rare disease. You cannot stop. There are times that, your motivation will up and down, but you have to continue. Otherwise, there will be no one to be a champion. Our aim is we have to get someone to be a champion. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nginya kĩa mawĩra nĩ gĩathingatwo hatarĩ mũthutũkanio na thirikari gũteithĩrĩria harĩ kambeini cia kũmenyithia na gũthomithia mũingĩ ũhoro makĩria wa mũrimũ wa vitiligo. That government and policy makers, we want to prioritize inclusive health services, disability friendly infrastructure, and sustain investment in awareness, treatment, and community support
to persons living with visible and invisible differences. And we would want to encourage people to give us the support that we need in terms of spreading the information to. Rĩngĩ no ukore ndũrandĩkwo wĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkwandĩka kana mũkwandĩki ekũria customer mekuga atĩa. Customer nĩ megũka wahutia indo ciake nĩ megũka. Ngwatanĩro ya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ manyitanĩire mũciĩ-inĩ wa Nairobi arĩ njĩra ya gũkũngũĩra mũthenya wa kĩmabũrũri wa kũririkana arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa vitiligo ũrĩa ũririkanagwo tarĩki 25 mweri wa gatandatũ o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Tugithie kana kugena kwa President William Ruto ni atogeretie wirutaniria wa maafitha a mbiraru hari kugitira bururi riri kuri na ihuhukanio kihiri cia guthingithia thayo. Akiaria thingira-ini wa iregi hindi ya kugathika maafitha anene eru a mbiraru ndebe cia utongoria honge-ini ciothe cia mbiraru aria aramurire muthenya wa ira nĩoritie maafitha ya kuruta wira wao no shaba na wĩigĩrĩrĩki akimerera akunyitwo mbaru ni muingi na thirikari yake. Maafitha aya ni hamwe na Major Lieutenant General David Kemoi, komanda wa mbiraru cia thĩ nyũmũ, komanda wa maafitha a mbiraru cia rĩera-inĩ Major General Bernard Waliaula, Major General Joel Muriungi Maremi, commandant wa thukuru wa maafitha a mbiraru, na Joyce Chelagat Sitine, munini wa Vice Chancellor University wa maafitha a mbiraru. To the new commanders of the Kenya Army and the Kenya Air Force, you now occupy positions of great responsibility. It is my expectation, and that of the people of Kenya, that you will discharge your responsibilities in the interest of our nation, for the benefits of millions of our citizens, and in ensuring the safety of our borders and the integrity of our boundaries. The people of Kenya continue to look up to the Kenya Defence Forces to ensure that our borders are safe, our boundaries are intact, and to ensure that peace and security prevails in our country, working with all the other security agencies. Muingi wa kaunti ya Laikipia na makiria kuma ndũrĩrĩ-inĩ cia kũrĩithia ũrathingatwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe kuona kũrĩ na bamĩrĩ ikoretwo ikĩmahitha. Ikundi itiganĩte ciugĩte na gũtuĩka andũ aingĩ nĩ maiyũkĩtie mũgambo wa kũrũmbũiya andũ marĩ na wathe. Kũrĩ na amwe kuma ndũrĩrĩ ici cia ũrĩithia iria itigĩtwo na thutha, ikundi cikĩendekithia gũtabanio mathomo ma kũmenyithia bata wa gũtungatĩra arĩa marĩ na mawathe oro ta andũ arĩa angĩ. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arata. Ikundi itiganĩte citarĩ cia thirikari na cia andũ a kwĩrutĩra makoretwo magĩtabania mathomo kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia na muoroto wa kũmathomithia bata wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe matũũra-inĩ. Bata mũnene nĩ gũtigĩrĩra onao nĩ marũmbũiyo na njĩra ya ũmũndũ oro ta andũ arĩa angĩ na gũtigĩrĩra mabataro mao nĩ makinyanĩrio. Tucagũrĩte gũka Rumuruti tondũ Rumuruti ni kuri na jamii mwanya mwanya na tukenda kumuonia bata muno wa kurera mwana ucio wina wathe na kumuhe nabathi kumuthomithia kumuteithĩrĩria kinyire ugima wa mwiri kumutwara ingirane na communities ta makanitha-inĩ na nafasi iria ingĩ. Serikali pia iko na mipango ya kusaidia watoto wenye wako na ulemavu kama vile cash transfer za watoto inaitwa orphans cash transfer. So tunasajili watoto pia wale watu wako na ulemavu mathina maria maingi monekaga mwena wa disability gutire handu honekaga nafasi ya mundu wa disability akaheo na ingi aria magĩa na nafasi ya kuona no akorirwo agiginyanĩte muno no ithuĩ tondu ithuĩ tumatongorania
hakoragwo na thina muingi muno tondu ndingihota nginya gukinyira othe. Kuringana na Kinyua wa Wachira kuma gikundi kia Lash Kenya, marina cibu wa location ya Rumuruti niwe Samuel Tum ni ati mathomo maya ni mabatie gukinyanirio kuri nduriri cia uriithi iria kaingi igumagirwo ni mathina ma nduire hituke ni mahinda. Maritie mari tauni-ini ya Rumuruti hindi ya kigamano gia kumenyithania bata wa umenyereri wa andu mari na mawathe mwena uyu. Rauga thogora harĩ thirikari na harĩ family na harĩ muingi wa kuiga mundu ucio wina wathe atengetwo ni munene makiria kuri thogora wa kurehe mundu ucio na kumuhe githomo na kumuhe nafasi ya wira nigetha ahote kuirugamirira. Wazazi wengi wakati mwingi wanaficha watoto wenye wako na ulemavu, na si vizuri kuweka huyu mtoto anaweza kusaidiwa ili aweze kujikimu kimaisha. Muoroto wa kigomano giki ni kumenyithia muingi bata wa kurumbuya andu ao aria mari na mawathe niguo makahota guteithika orota andu aria angi. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Arimi a kahua kuma Thathaiti ya Gikanda Mathira kaunti-ini ya Nyeri ni mariganite na mubango wa thirikari wa kumariha na njira imwe kwa imwe thutha wa kahua kwao kwendio, makiuga mubango uyu ni wa kunina Thathaiti ciao. Kuringana na arimi ya kahua kao kendagio na ndora, na mubango uyu waya gukorwo uri wa kuiya mbeca ciao kuona matirimenyaga uria ndora icenjanitio, guku makirutira mukana arugamirirĩa ukwaga kunyita mbaru mubango uyu. Rĩrĩ thirikari kugerera ministry ya Thathaiti tanyite kuruguria mubango wa kuriha arimi na njira ya imwe kwa imwe. Muthiini wa mweri uyu arimi a kahua kaunti ya Nyeri mareganite na mubango uyu makiuga ni wa kumauna moko. Ni mokwenda hindi ya mucemanio wao wa o mwaka Thathaiti-ini ya Gikanda Mathira kaunti ya Nyeri, arimi makionania maruru mao hari mubango wa thirikari wa marihi ma imwe kwa imwe ma kahua kao. Kuringana na uria harerwo ati nie ngarihwo 20% Gikanda farmers kirandihite na 91%, na angikorwo aria makandihana 20% 11% yakwa ri kaira gitwarwo ku ndirarengwo niki 20% ndirekwenda ngore ho mbeca na thimo na ndini cireo na igotinio ici ngatinio igathie ku nie ngwenda kuriha mbeca ciakwa ni sako uria irandihaga nigetha ngahota kwibanga na ngeka maundu makwa uria nduraga mi fulani ni ahotire kuriha bills ciake noko arehagwo on daily basis kana uria kahua gathie gakiendagio gutire murimi ukahota gucokaneria mbeca icio nigetha ahote gwika maundu macio manene marabatara gwikwo. Kuringana na arimi matiganeire na mubango uyu kuona o mamenyerete kurihwo mbeca ciao iri hamwe thutha wa mwaka na makarihirwo bengi-ini ria macokaga kuoya ngombo. Gwitu kahua-ini guku kagocokana Gikanda most tucokanagirio mbeca citu wega ukahota gwika kiundu kinene kuringana na wacokanĩrio accumulative yaku ya mbeca. No ũngĩnengera tu mbeca tunini uti ũndũ ũrĩ ũteithie. Koguo nĩ tũrenda kuga ithuĩ nĩ twarega kũherwo mbeca citũ thimũ-inĩ, tondũ ona twakĩherwo thimũ-inĩ rĩ niĩ nĩ ndĩhota kũrora thimũ ici. No ndoka hahe manager rĩ ndamwĩra mbeca ciakwa ũrĩa ihana rĩ andaragĩria wega akanjikaria thĩ akaherũganwo ngaiganĩra. Ũguo twauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twarega mũcio nĩ ũcio ũrathiĩ gũtwarwo bunge nĩ ambunge aitũ. Tondu tuwe SACCOs ichietagia mundu statement yaku kana irona kahua gaku uria kaingiraga mbeca iria cingiraga kuu. Wakeri nginya society tariu fertilizer na ndawa tuwe arimi mari kuheo mbeca ni kurengo irengagwo no gutire hindi ungituika. Arimi aya maugite mubango uyu waya kunina Thathaiti cia kahua kuona mbeca itiregeragira kuri Thathaiti, na uguo murimi egutigirwo wira wa kwirorera kahua gake. Mwene-ini wao arugamiri a Thathaiti ya Gikanda maugite ona maoni ma mubango uyu matiatabanirio kaunti-ini ici na iria nicio ikuragia kahua karia kaingi bururi-ini, ria maugite matirineana ndumiriri ciĩgiĩ arimi ta uria mendekithia macio marabatarania. Oke thiini wake wa haro mere murimi ni marenda indo ciao mamanengereo hingo arimi mangigetekeria ni ngamanengera, no arimi mataheanite that go ahead niĩ ndirona ngeneana ini document kuma wabici ya Gikanda. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo.
Ota mutugo wa naigua rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya Kibera Sacco Women nio njorua ya gikombe kia FKF mwena wa airetu thutha wa kuhota timu ya Vihiga Queens na bao imwe kwa noti gikiro-ini gia finals. Hari ngucanio ino iria ithakirwo kiharo-ini kia Afraha County ya Naikuru, bao ino ya mumwene iria iheire timu ya Kibera uhotani uyu ifungirwo ni Stella Athiambo ndagika-ini ya 88. Ngucanio ino itigaritie ndagika 2 ihinda-ini ikinye muthia. Kibera Sacco Women ni ahotani eri hari miaka 4 iria ihitukite thutha wa gikombe giki gukorwo gikiinukio ni Ulinzi Starlets. Nyakete tukirumanirio ona gutuika mwaka uyu maikirio nja gikiro-ini gia quarter final kia bitika ici. Hatujawahi jipata kwa hii scenario, ni mara yetu ya kwanza, sababu ukiangalia misimu 3-4 zenye zilimepita tumejaribu kupeana our best, but hii msimu naweza sema tumekuwa na changamoto especially za players. Mostly unapata tuna lose players wengi sana time yenye ligi inataka kuanza, ndio hasi inatupa changamoto. Ukiangalia pia Viga walikuwa wamejipanga pia wanataka kushinda, angalia pia wamekuwa washindi, wamekaa bila kushinda kitu, so imekuwa game ngumu sana. Ukiangalia tumepata chances tumepoteza, pia wamepata chance wamepoteza, so tutasema tu imekuwa game of chances na luck kwetu pande yetu si kushinda. Nayo timu ya Real Madrid ni iregwateire tigiti wa kuingira raundi ya keri ya bitika cia FIFA Club World Cup iria irathie na ni twacokereria na toria ndakorwo ngikwira ni ati muthenya wa umuthi ndereti iria turi nayo ni igi hathara ya marakara micini, na ndereti no ndigukorwo ngimitwarithia na mbere ndi wika ni tondu mutarani witu John Blessed ni arikitie gwikinya thiini wa studio. Karibu sana. Asante. Yes. Kuhana atia? Ni kwega biu. Ndacokereria Ngai ngatho ni gukihe kanya gaka gaguka guku Inoro TV. Yes. Nigetha tukiege na hindira kurunga igire ithatu rikonie hathara kirehagwo ni marakara. O hau harikiria ambiririo ho. Yes. Mundu amenyaga atia ati marakara ni ukunikirie maundu maingi biu magatuma ukorwo na marakara? Reke njuge uhoro wigie kumenya mundu na maundu maingi ri akunikiirie ri sometimes ni ukoragwo utekumenya tondu marakara ikoragwo iri aftermath kana kiria kiumagirira after wagia na kindu gitagwo trigger ni kindu kiria kigia na hindi ya gucogotha maundu maria mundu angikorwo ena muna thiine wake. Riu koguo marakara makoragwo ari moimirira ma gukorwo hena maundu mundu akuite kana makoretwo me thiine wake emotionally ma feelings ta koguo mundu ucio akorwo ringi ni anakorwo disappointed ena trauma cia muturire, mundu ucio na frustration, mundu ucio ni rejected kodo, mundu ucio ni agerire maundu maingi na maruo akahaitha na guko uguo thiine. Riu mundu ucio haria kikere korwo getereire ri ni kindu twitaga trigger, nigetha trigger yo wona yoka onoko ringi ni kaundu kanini uguo gekika maundu marakara makaripuka. Yes. Tajira atiriri kwa muhiano nie wa Mbuiri kungikinya handu tuhitani uguo na Haruni kidogo ri na gukorwo ni ndakua marakara macio kana we ni amakua ni fatie kumakua nginya gwakwa nyingire na munyumba ndatwarira ciana ndatwarira muthuri. Wambui na murori wa Inoro TV no nyende kuga marakara ni mari hathara nene muno, na tungitua gucuthiriria riu toguo tume hau wambiriria uhoro wigie mundu guthie na marakara akamatwarira nginya ciana. Undu ucio ni utumaga ciana ni igiaga na ihinda ria kurekodi maundu maria marona thiini wa miturire wa ciaria uria maratwarana, na effect yamo kwanza kuri ciana no itume ciana wa mbere cige na ihinda ria guthura relationships.
na nä kä å racå thä nginya nowadays nä å rakora andå aingä makiuga å horo wä giä niä no nyende kå gä a mwana no ndingenda kå hika nä tondå rä ngä wa maå ndå ta matå rarä ria må thenya wa å må thä nä macå thä rä irie makä maå ndå marä a ciari ao magereire na makä nä tondå wa marakara makä gena hindä ä rä a gå korwo nä marĩnjĩsta maå ndå macio na gå kå å guo thä-inä mwana å cio no akorwo nginya na kä ndå gä tagwo self esteem yake gå korwo ä gä thå ka rä u koguo må ndå abataire gå korwo agä kua marakara towards nginya harä a hatagä rä ire tondå nä makorwo na damage nyingä må no tå ngä ana kahinda no tå kä arie ä mwe kwa ä mwe nä hathara ä rä kå ä yo ä rehagwo nä marakara hĩndĩ no ũrauga atĩ mwana nĩ ararekondi maũndũ rĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri na mũtumia nĩ makorwo makĩrehana igũrũ na rĩngĩ nĩ tondũ wa maũndũ maya makuĩte rĩ ũgakora rĩngĩ nĩ meka ũndũ kana maria ũndũ ciana icio irĩ hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ one mahinda marĩa wagĩa na ihinda gũkorwo nĩ weka ũndũ ciana icio ciĩ hau rĩ kĩrĩa wĩkaga nĩ gũthũkia tugaga nĩ kũhamu ciana ũhamagi ciana tondũ ciana nĩ ciwitnessaga na cigeka kĩndũ twĩtaga internalizing ika-internalize that conflict mahinda marĩa cia internalize ũndũ ũcio kana gũtũma ũndũ ũcio wĩkĩre na thĩinĩ ũguo rĩ kĩrĩa ũrehaga thĩinĩ wa ciana rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga anxiety usumbufu wa akiri akahota kuona mwana nginya ikarite uguo no mwana ucio nginya arorete katuni no ti katuni araona aracuthiriria kiria ena kio ni anxiety ahota gucenjia nginya mutugo tweta behavior issues cigacenjia cia mwana ucio na agakorwo na difficulty with trust relationships mwana ucio agakorwo ati ni affectwo nginya emotional growth ya mwana ucio ikagĩa na ihinda rĩa ku affectwo ni tondu wa kiria agĩa na ihinda rĩa guthoma kana kuona mahinda marĩa marakara makorwo make manifest kuria aciari ao na rĩngĩ ciugo iria macokanĩria hau yes ubatie kumenya ati marakara marĩa ũkuĩte ndiũ kana nguga nĩ makĩrũku ndiũ kana nĩ tũkoragwo na marakara makĩria kana no marakara no ndakari ihinda rĩrĩ kana mũndũ no amenye rĩrĩa marakara make rĩu mathiĩte na magathiĩ igũrũ biũ tareke tuge atĩrĩrĩ Wambui marakara nĩ kũrĩ marakara mega na nĩ kũrĩ marakara moru marakara mega nĩ marĩkũ nĩ mahinda marĩa mũndũ agĩa na ihinda rĩa kwĩ-express constructively and respectively marakara yes no nĩ marakara matangĩ momora yani mena kwĩgirĩrĩria kũnene mũno tondũ na kĩrĩkanĩro nĩ kiuga atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ Ngai ũrakaraga nĩ arakaraga na kĩrĩkanĩro still gĩakorwo tũhingũrĩre mũrango wa rĩrĩ mũndũ no arakare no ndagakinyie hwaĩ-inĩ koguo marakara macio rĩ nĩ mũtũraria ũhoro wa constructive na respectful expression ya marakara maku no matũme marakara macio rĩ magĩe na ihinda rĩa kũrehe na igũrũ unmet needs unmet needs nĩ maũndũ mana gũkũguo thĩinĩ mahitaji matamitĩtwo na still marakara ta macio rĩ no matũme kũgĩe na communication twĩtire ũkinyanĩria mwega no nĩ harĩ marakara moru mahinda marĩa maga gũkorwo marĩ uncontrolled rĩu macio nĩmo magĩaga na ihinda rĩa gũkorwo makĩrehe deep harm thĩinĩ wa family na to kũrĩ mũndũ ũcio mũrakaru nĩ makosaga damage nginya kũrĩ arĩa mamarigicĩirie magakosi damage nginya kũrĩ indo tondũ nginya no tũthĩrĩrie nginya maũndũ marĩa mareka thĩinĩ wa bũrũri witũ ũgakora andũ acio mareka maũndũ ta macio nĩ tondũ wa marakara nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩatuthũkana gũkũ ũguo thĩinĩ rĩu koguo no njuge atĩ he bata wa mũndũ kũgirĩrĩria marakara make matigakinye to an extent atĩ no marehe kĩndũ gĩtagwo wanangĩki tondũ marakara mangĩaga gũkontrolĩka nĩmo marehaga wanangĩki yes hĩndĩ no mũndũ arakara rĩ bati gũthiĩ atĩ harĩ mũndũ nĩgetha menye nĩkĩ kĩramũgia na hihi nĩ andũ othe mahotaga kwĩitũrũra na kuga nĩkĩ kĩmarakarĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ rĩngĩ ategũthũka atekwaria ũru maũndũ ta macio reke tuge atĩrĩrĩ andũ nĩ makoragwo mombĩtwo na ũndũ ngũrani nĩ tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo thĩinĩ wa family kana gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia mahinda marĩa andũ acio makoretwo mena
mena trust, mena kindu twitaga understanding thiini wa marriage, na kihiko kiao kina urumwe wa wendo, andu acio ni mahotaga kwieretha, mundu ucio no hote gukuhingukira na kwire giki nikio kindakaritie, na mundu ucio wake ri akorwo ena matu ma guthikiriria, tondu ni atha marakara makorwo me constructive kana makorwo me mega ni miena yeri. Uyu ni amaruta me constructive ati mutindu makumomora na gitio, nake uri ungi menake tondu mundu angikara kari wiki kundu ruru-ini ri kana na kuugo githaka-ini ri kana na handu wiki uguo ri twari horo wa family ri kana kihiko ri, uria nake mwendwa wake ri akorwo ena gutu wa guthikiriria na akorwo ena kindu twitaga empathy. Empathy ni riri ni kuigua uria mundu ucio araigua mwe hamwe. Ni hari tofauti ya sympathy na empathy. Sympathy ni kufeelera mundu uria ungi, no empathy ni gufeel na mundu uria ungi, ni kunyitira nake undu uria aragerera emotionally na ukamu understand, no hakorwo ukiona undu ucio aroiga kuma ritho riake na ugakorwo no uhote kuingira place ine yo ari. Yo ni twitaga empathy. Na mahinda maria wakorwo thiini wa kihiko kana thiini wa ngwatanira muthuri na mutumia gutiri na empathy, mundu ucio ro ni hokoraga riri marakara macio ringi ni mabururuka tondu uria menake ri ndanamuthikiriria ndunamuthikiriria. Ni kwendu mathikagiriria mundu gwitwo Wambui, kwendu mathikagiriria together ma understand, mathikagiriria nigetha ma respond. Na hau no thina ukagira na mahinda maria mundu aguthikiriria nigetha understand uria uma murakaru ri no hote marakara macio guthie thi to ni mahota kunyuo ni manyuo ni ugi no tauku wa mwendwa wake na matiguthie na mbere. No mahinda maria gwakorwo uria urarakarirwo kana ucio mwendwa wake ndari na ndara guthikiriria, mundu ucio ndari na empathy, ndari no ndu ucio wako no ndu ucio na ritho riaku, riu marakara mu macungagiririo kugia na ihinda ria kwambarara muno makiria, ona no marehe hathara iria muthenya wa umuthi tumatuhutie imwe kana igiri kana matatu. Yes. Kuri mundu urauga atiriri na no nyende umuteithie, ni muthuri wakwa anumaga mbere ya ciana nginyagia muiritu akauga ndangenda muthuri wa kuria ahikite kendie kuga niko tondu ahikite ku. Na ngucia no hutie na njira nini muno tondu ni undu tukwaririirie hau kabere. Yes, riu uhoro wigi ruta mutumia toyo ri hari undu tugaga mutumia utuwe murwaru, muthuri niwe murwaru tondu niwe murakari na marakara macio makaruta ciugo nginya mbere ya ciana, mbere ya muiritu. Riu ri ingigena hinda ya kwira mutumia ucio ni atiriri ni agerie kumenya riri niki gitrigaga marakara ma muthuri wake, tondu kihiko ni kia andu eri. Wiho gathoma mwendwa waku, mwendwa wako ari niki kimutrigaga hele mako mari arakaru hindi ciothe. No hinya gukorwo mundu murakaru hingo ciothe unless mundu akorwo maybe muharukeri ni kuharuko no mundu nomo okay ni toi andu ni mahikanagia mundu tugire mundu no akorwo marakara moka kuripua mundu mena thina wa mundu ucio no akorwo ari na childhood trauma na stia honire na ni ngoretwo ngiaria na ngoiga mundu ni atiga gwetha mundu wa kuhikia kana mundu wa kumuhikira ati wa guthie kumuhonia. Mutumia waku ti therapist kana muthuri waku ubatie kwamba kuhona ugicoka kuingira kihiko-ini. To mahinda maria waingira kihiko-ini wi murwaru ri uthiaga kurwaria mundu ungi waingirire kihiko-ini ena muoroto wa gukena, ena muoroto wa ena vision ya muturire, nawe wathie na ndwari. Rugo mundu uyu ri maybe muthuri ri ungi tocio ri kana tacio uga mundu urakaraga hingo ciothe ri mundu ucio ena maundu mena guku uguo thiini na guku uguo rungu matari mahutie. Rugo mundu ucio nerabatara therapist nigetha mundu ucio kumenyeka atiriri ni maundu mariko maya tumetaga underlying mena guku uguo rungu. Mundu ucio ringi ni ma disappointment yacemanĩtie namo thĩinĩ wa muturire, mundu ucio ringi ni ma ni rejection yacemanĩtie nayo, mundu ucio ringi ni mbeca wagi, mundu ringi ni rejection ya gari he maundu maingi muno na frustration thĩinĩ wa muturire mangĩtũma mundu akorwo ena maundu ma marigi. Riu kĩrĩa kĩrabatarania haha no triga niki gĩũka gĩkoroge marakara ma marimbũke na igũrũ. Kuri na mundu ũngĩ urauga Wambui njĩtagwo
na niĩ ndarakara ndiguaga kwarĩria mũthuri wakwa rĩngĩ nginya anjarĩria ta rĩu ndĩraigua kũmũtiga athiĩ tondũ ndaerewaga ũrĩa nyendaga. Mũndũ tocio ũndũ wa mbere rĩ no ndĩmwĩre congratulations angĩkorwo nĩ ahotaga kwĩgirĩrĩria kwaria nĩ tondũ nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo ũkĩhota gũcontrol marakara maku kwamba kwĩgirĩrĩria kwaria na kwamba ona mũndũ nĩ abataraga rĩmwe na kwehera na kwĩhe ihinda nĩgetha ũrugarĩ ũrĩa ũkũhaicĩte na kũrĩa kana cukari twĩtaga cukari cukari na cumbĩ ũrĩa ũkwambatĩte rĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũhũahũa nĩgetha ũcoke ũhote gũthiĩ kwaria na mwendwa waku rĩu ũyũ wa kwamba gũkorwo atĩ nĩ aremagwo nĩ kwamba kwaria no njuge is one of the things that ingĩtũma mũndũ ũcio ahotwo no korwo rĩngĩ nake nĩ wa marakara ma igũrũ no korwo rĩngĩ nake nĩ arĩa ũrĩa nake ngiriact nake nĩ akũriact rĩu koguo angĩkorwo nĩ ahotaga kwamba gũkira no athiĩ na mbere na kwamba gwĩka ũguo na kwamba kũrora atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩkorogaga marakara gatagatĩ gake na mũthuri nĩgetha ndagakorwo rĩngĩ harĩa ũkabinia hutagia nĩgetha marakara maya magagĩkorwo ho. Kũrĩ nake ũrauga atĩrĩrĩ niĩ ndarakara ndihotaga kwĩji control na nĩ ndakaraga na ihenya mũno ingĩka atĩa nĩgetha hotage ku control marakara makwa. Mũndũ ũyũ wa mbere ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ amenye ũndũ wa mbere tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ya andũ mena maonje the world of imperfections ũguo ũndũ wa mbere no wambe we mwenyewe ethondeke euria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga marakara makwa maingĩre na igũrũ nĩ gũtugira atĩrĩrĩ nĩgetha marakara mahote kũhiũka mambateri mũndũ ũcio no akorwo na maũndũ akoragwo akuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre no korwo rĩngĩ arĩ na unresolved issues thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ maũndũ matarĩ maikara thĩ magacofu mũndũ no akorwo agereire trauma thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mũndũ no akorwo agereire kĩũndũ kĩa disappointment kana frustration kana hena maũndũ matũrĩte makuĩtwo na gũkũ ũguo thĩinĩ atarĩ ahota handũ ha kwĩitũrũra na nĩkĩo turaga atĩrĩrĩ andũ mahikania ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrata na mwendwa waku tondũ mahinda marĩa wakorwo wĩ mũrata wa mwendwa waku rĩ nĩ ũkũhota kũmũhingũkĩra ngoro umwĩra maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte your fears thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkĩgweta hau rĩ ndagĩka citũ nĩ gũthira irathira no nyende hihi ũtũhutirie ũtwĩre atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrakara no wathi wa mũria nĩkĩ ũrakarĩte akwĩra gũtirĩ nĩkĩ ũrakarĩte gũtirĩ nĩkĩ kĩragũthumbũra gũtirĩ mũndũ ta ũcio nake mũndũ tocio nĩ mũndũ wĩna communication problem because when it comes to anger na hakorwo hena mwendwa waku ũrahota gũgũkinyĩra gũkũria nĩkĩ ũratakarĩte nĩ mũndũ arenda dialogue koguo kĩrĩa kĩrabatarania haha rĩ nĩ mũndũ kwaga kũhumbĩra ũngĩona mũndũ rauga gũtirĩ rĩ na nĩ arakarĩte rĩ hena maũndũ arahumbĩra na hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma amahumbĩre na rĩu kĩno kĩragabatara rĩrĩ mũikaranie na mwendwa waku na no gũcoka Wambui njuge kĩhiko gĩbataranagia arata erĩ tondũ mahinda marĩa wagĩa na ihinda rĩa kwĩra mwendwa waku gũtirĩ kĩndũ gĩkũrakarĩtie rĩ na wĩ mũrakaru rĩ you are damaging mũndũ ũcio tondũ mũndũ ũcio gũtigwa kĩũria atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩ gĩatũma mũthuri wakwa arakare kana gĩkĩ kĩrakarĩtie mũtumia wakwa mũndũ ũcio no ũkore nginya wĩra-inĩ rĩ akĩaga gũperform ũrĩa twagĩrĩire ũndũ ũrĩa ngwenda kuga wa mbere damage ĩrehagwo nĩ marakara nĩ kĩndũ nginya gĩtagwo dysfunction nĩ ĩtũmaga nginya andũ mage gũfunction normally wahota gũkora mũndũ aumire wĩra-inĩ gwake mũciĩ mũrakaru nĩ manager mwega athiĩ abuta mũndũ very resourceful thĩinĩ wa wĩra gwake nĩkĩ kana thĩinĩ wa kĩganda nĩkĩ nĩ tondũ wa marakara akuire kũndũ mũciĩ mũndũ ũcio akaga gũfunction normally nĩ tondũ wa marakara rĩu koguo andũ mangĩ na ihinda kũmenya atĩ marakara wa mbere tũmenya atĩ nĩ marehaga divorce nĩ marehaga separation nĩ marehaga nginya abuse ya emotions abuse nginya ya ciugo andũ makaria ciugo nditũ sarcasm ciugo cia gũtemana na maũndũ macio mothe mahinda marĩa makorwo kuo rĩ no matũme either inyuĩ kana ũmwe wanyu age gũfunction no marĩ ta mũndũ wa kawaida ũrĩa Ngai endaga afunction gũkũ thĩ no kĩrĩa gĩkosete nĩ conflict na marakara thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩ ndona andũ aingĩ mũno matwandĩkĩire na mũndũ gwĩtwo Elijah aranjĩra ithaa ritũ nĩ rĩathira no Elijah ko no ũtwĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe tu warĩrie mwĩroreri makĩria mũno na njĩra nguhĩ mũno bata wa kwĩmenyerera gũkinya kwambata cukari ũgakorwo nĩ warakara. Mwĩroreri reke ngwĩre atĩ mahinda marĩa warakara
marakara nĩ marĩ kĩndũ twĩtaga nginya physical health consequences nĩ marehaga kũhaica thakame, nĩ marehaga mĩrimũ ya depression, nĩ marehaga heart attack. Marakara nĩ matũmaga communication yaku na mũndũ waku ĩthire. Marakara nĩ marehaga emotional harm, ũgakorwo nĩ watuĩka wounded, atĩ nginya self image yaku nĩ yathũka. Marakara nĩ matũmaga relationship yaku kana kĩhiko gĩaku kĩgĩe na ihinda rĩa gũkorwo kĩrĩ unstable. Koguo rĩ mũthikĩrĩria ũrĩa gĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, wĩgirĩrĩrie kũrakara tondũ maũndũ no maingĩ mangĩtriga mũndũ kũrakara, no nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenya consequences iria iheragwo nĩ marakara, kwĩgirĩrĩria kurakara kana warakara ri Ngai agũteithie akũhe ũkorwo na mechanism ya kumanage marakara maku tondu hasira hasara. Twanona andũ makĩthecana na tũhiũ, twanona andũ makĩikia rũĩ, twanona mũndũ akiuma nyũmba yake nĩ tondũ wa kũrakara, tondũ wa kuona rĩngĩ mũthuri message ciandĩkĩtwo njũru agathiĩ na agatharia mũthenya ũcio na mũndũ ũrĩa matharia nake nginya ndangĩmũmenya nĩ tondũ wa marakara. Koguo mũthikĩrĩria mwĩroreri wa Inooro TV, marakara rĩ nĩ mũtino. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno maretia namba yaku nĩ tondũ marauga marĩ na thĩna ũcio, na mahetu namba. Ũngĩenda kũnyita na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0720450345, 0720450345. Yes. Nĩ ngatho mũno, tugacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ciugo nditũ mũno na cia bata wakorwo ũgĩtũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Eroreri aitũ arĩa matũma ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na tũtingĩhota gũcitũma cirĩ ciothe, no ta ũrĩa tugaga kũrĩ o kahinda kangĩ tugakorwo tũgĩcokera ndereti ĩno, na marĩa mothe wakorwo ũgĩtũria no nginyagia tukamahutia, na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo maũndũ marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩu rĩa thaa ithatũ, na tondũ nĩ ciunĩte thaa inya eroreri othe marugamirwo ni Karis wa Karis Mobile Spares akĩtũria watwĩrorera kũrĩa mwena wa Kiambu, oro ũndũ ũmwe na Lawrence Dengere arĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtwarana na ithuĩ. Ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Wĩ wa bata.